Kwa ihinda rĩa mĩeri 3 rĩu, atumia aya makoretwo makiamũkĩra gĩthomo kĩgiĩ ũrĩithia wa nguku, njira imwe ya naihenya ya guthondeka mbeca. Na ĩrĩ ta njĩra ya kũmahũra njeki, ikundi iria irugamiriire mutaratara ũyũ nĩ ciĩrutĩire kumateithiriria na irio cia nguku hatarĩ marĩhi kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Maciaro ma wĩra ũyũ nĩ mambĩtie kuonekana, aingĩ ao makiuga rĩu mĩtũrĩre nĩ cenjetie. Siku hizi anategemea kuku kwa sababu ameona kuku ni kitu mzuri sana. Anachukua mtu, anapatia mtu msingi sana. Yenye kama ni mayai, wameona iko na msaada, wanakula hiyo mambo ya sasa kama mayai, na kuku pia wameanza, ilhali tuko na bado wengine. Kuna bado wengine bado hawachukuli kama ni, lakini sasa kwa sasa wamebadilika kabisa, wameanza kuona kweli kuku ni mali ya maana na ni kama tu pia mbuzi. Atongoria ngũrani nĩ magathĩrĩirie mutaratara ũyũ na kuria aikari mahĩmbĩrie ũgarũrũku ũyũ. We believe it's going to contribute a lot in improving the nutritional aspects and also empowering women. Huu ni mradi ambao utainua akina mama, itainua nafasi zao katika jamii. Wamama hapa wametuambia wanaweza kununua uniform ya mtoto kwa sababu ya mradi ya kuku. Imegeuza pia fikira za wamama wa Masai. Anaweza sema jina lake. Ũkĩringithania na ũrĩithia wa ng'ombe, atumia ya maugĩte ũrĩithia wa nguku ndũrabatara mahinda maingĩ na baita yaguo nĩ nene. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandĩrwa.